Sande no kigosho. Huko no kurosha Ngai. Haya. Haya. Na makiuga edeto mwende Ebuzunguka zunguka tena Ebuzunguka zunguka tena Wewe. Hallelujah. Yende mwana Yesu na makiuga edeto mwende Yende mwana Yesu na makiuga edeto mwende Ebuzunguka zunguka tena Ebuzunguka zunguka tena Yende mwana Yesu na makiuga edeto mwende Yende mwana Yesu na makiuga edeto mwende Ebuzunguka zunguka tena Ebuzunguka zunguka tena Yesu na makiuga edeto mwende Yesu na makiuga edeto mwende Ebuzunguka zunguka tena Ebuzunguka zunguka tena
tunderegoza nĩguo ndĩinaga Ikeinera mũthamaki ũrĩa ũnyenda mũno inoya tunderegoza Ngai witũ ĩthĩ njainĩ ciaku Ngai Tukikoza mũthamaki ũrĩa wamawĩkĩte Imaĩko makũhenania igongona rĩrĩa kũruta Ĩthĩtĩkĩrĩke harĩwe Gĩtondũ gĩatĩkĩrĩka Indo ciothe cikũrĩra tũine inyuothe nĩguo ndĩinaga Ĩkĩinĩra mũthamaki ũrĩa ũnyenda mũno Inoya tunderegoza nĩguo ndĩinaga Ĩkĩinĩra mũthamaki ũrĩa ũnyenda mũno Inoya tunderegoza Ngai witũ rĩrĩa mũthiro wokire Ine aithira mweũ Ũkĩũtua matigari Nĩgetha kũhotithagia Nĩtũkũgoca na gũcithĩ Nĩtũkũinĩra kwĩmĩao Ona riũa rĩgĩthũa Ona ũtukũ watumana Ĩkĩinĩra mũthamaki ũrĩa ũnyenda mũno Inoya tunderegoza nĩguo kameme Ngai witũ ũkũgoca na tondore Arĩa makũnyararaga ona ngoro matũragia na ũhoti waku tũine irimari maretire Hĩndĩ yatũmire ndĩone Nĩguo ngoretwo Nĩgetha kũhotithagia Nĩguo ndĩinaga Ĩkĩinĩra mũthamaki ũrĩa ũnyenda mũno Inoya tunderegoza Ĩkĩinĩra mũthamaki ũrĩa ũnyenda mũno Inoya tunderegoza Ũcio Ngai kameme muthenya wa Sunday tukagoca Ngai ni kuona message ira cie nyingi ara maraturira mari kure na nenda-ini cio kinyaniria ara marakuturira mari nja ya bururi Ngai aro murathima na mwike maundu mega ndiramuona rothe muratuma message cianyu
tugaciamukira guku gwa Kameme TV muthingi wa ruriri aria me kuria Facebook tukona message cianyu ciothe na tugaciamukira guku mundu witwa wa home wa rwimbo wakijira ndina Ikuru City na kigoco kiagirite muno muno mundu witwa Irene ndiragikuona na yorora akiuga mundu witwa Prita Kamwashi wakija kigoco gikuo muno mundu witwa Masters Kagoshe wakija kigoco gikuo muno kuma Kaha West tuko tune sana. Hena mundu ngurakijira Martin wa Janet kigoco kiagirite muno kitagwo Ruse Joroge urajira we mukenu muno asante sana. Hena mundu ngurajira kigoco kiagirite kwagira mundu gwitwo wa Irimu aranjire kura na Ikuru kigoco kiagirite kwagira asanteni sana inyuothe muratuma message Gaida kimurathime na mwike maundu mega ona makirathimo ndenda nigetha tuingirie muhunjia wa ithaa ria mbere nigetha gutanagithie kanitha wigue haria hagireire ninguheanaga 300 kuri mundu umwe ithaa ria mbere na ithaa ria kere 300 thini wa baby number ya 825454 na yo tagitumite ciringi 99 nithi na mbere na guikia haha nitoro computer yako no iranjira othe marathi na mbere na guikia ugo yo taikitie kana waingira thini wa mitambo-ini thaa ici nituraheana 300 kuri mundu umwe na kwina bonus ya andu 30 o mundu 30 tuikirie message nigetha utuike mwe wa kwamukira ciringi 300 guku kwa Kameme TV muthingi wa ruriri ndiragoca Ngai ni kuona message cie nyingi na ndiragoca Ngai ni kuona nginya wina wa ithaa riri no urethanwo nake wina wa ithaa riri ni urethanwo nake wa ciringi 300 no wega akorwo akiethanwo nake kamuirie thanetwo nake tucokererie ithaa riu ringi niguo gwethana na wina wa mbere andu kariga no twathi na mbere na gwikirira ciringi 200 ciita credit ciringi 200 ciita credit ciringi 200 ciita credit thini wa rwimbo rũu tagwo wira mwega niwe wambiriirie wira mwega thini wakwa mutiri noe na munungi core Ngai uria wanjitire mutiri noe na munungi core Ngai uria wanjitire ni rwimbo rũrũ wa Martin wa Janet twarugurie muthenya wa Sunday ikira rwimbo rũu turaheana andu 50 o mundu credit kia 200 urahinya *811*49# reke mwerekera wakwa kuonererie tuthie bureki tucokererie na mwago wa kuiga ndungata ya Ngai na muhotani witu niwe wambiriirie wira mwega thiini wakwa mutiri nawe na munungi core Ngai uria wanjitire kwigwatira rugambi rwa Martin Janet wira mwega inya *811*49# ne *811*49# mutiri nawe na munungi core Ngai uria wanjitire inya *811*49# ne *811*49# Kameme TV. Ihinda ria kuoya ikinya wigire kanyamu wige stress thini rio riri ndeto mwaki iri haha riu no ihotanire kuma 10,000 nginyagia 300,000 ndagika ino ni undu muhuthu muno uraingira M-Pesa ugekira paybill number 155571 account ugekira Kameme nayo amount ne ciringi 50 guthie nginya 1,000 Tumuluto marakwira ndukamairirie niamu ino niyo njira huthu kwihotanira kuma 10,000 nginyagia 300,000 muthako uyu ni muhitikirie BCLB na nduthikirite guthako ni mundu wa thĩ wa 18. As the sun rises, so do we, as we trust it to rise and set without any worries interrupting your day. StarTimes Home Solar Solution with solar panels, hybrid inverter, and lithium battery. Powering your prosperity and happier life. Empowering you to do the things that really matter. A complete and reliable home solar solution. Call us today. StarTimes Solar. Power your life.
Ihinda rĩa kuoya ikinya wĩgĩre kanyamu wĩige stress thĩ nĩrĩo rĩrĩ. Ndeto mwaki irĩ haha. Rĩu no wĩhotanĩre kuma 10,000 nginyagia 300,000 ndagĩka ĩno. Nĩ ũndũ mũhũthũ mũno, ũraingĩra M-Pesa ũgekĩra paybill number 155571, account ũgekĩra kameme, nayo amount nĩ ciringi 50 gũthiĩ nginya 1,000. Tumuluto marakwĩra ndũkamaĩrĩrie nĩamu ĩno nĩyo njĩra hũthũ kwĩhotanĩra kuma 10,000 nginyagia 300,000. Mũthako ũyũ nĩ mũhĩtũkĩire BCLB na ndũtĩkĩrĩtio gũthakwo nĩ mũndũ wa thĩ wa mĩaka 18. Hii September endelea kufurahia na Star Times. Renew your subscription today to enjoy top entertainment. Lots of fun and adventures on our kiddie channels. Wow, that's amazing! Let your favorite stars make your heart flutter on our world-class telenovelas. You are my baby. Unmissable football action on the Saudi League, Carabao Cup, La Liga and the Bundesliga. This is absolutely wonderful! Renew your subscription today to enjoy top entertainment, music, movies, documentaries and lifestyle across our fantastic channels. Download Star Times on app today to never miss a moment. Star Times. Enjoy digital life. Thank you mweroreri wa Kameme TV muthigi wa ruriri kuria Kericho. Ndirakiona mundu wetwo Beyura arakija tuko tune sana. Juthufu gakija tuko ndani sana. Mundu gwitwo Man Embu gakija tuko tune sana. Inyuothe Ngai mũrathima na mwĩke maũndũ mega na makirathimo turamũkĩra message nyingĩ mũno na tukagoca Ngai nĩ kuona ũrĩa mũgĩtwĩroreire no goci wothe nĩ wa Jehova. Inyuĩ mũratwĩrora mũrĩ nja ya bũrũri, karibuni sana. Inyuĩ mũratwĩrora gũkũ gwitũ Kenya, county ciothe mũndũ wothe ũra comment ha message cia iria ciothe ũraikia haha nĩ tũrakorwo tũgĩciona na tukagoca Ngai nĩ kuona twĩna mafans maingĩ. Akorwo wĩ handũ mũkawa-inĩ tũtũmĩre message tũramĩona, akorwo wĩ handũ supermarket tũtũmĩre nĩ tũrakuona harĩa hothe ũragĩtwĩrorera, akorwo wĩ gwaku nyũmba to tũragĩkuona ni ndĩragĩkuona ũkĩrorera gwaku nyũmba, wewe ndĩragĩkuona nyina wa Njiko ũgĩtwĩrorera, nyina wa Irimũ ndĩrakuona hau ũtwĩroreire wega mũno, ona makanitha mothe marĩa marĩkia kuma service ciao cia makanitha ndĩrakĩmona haha ũguo, ndĩrakĩmona aingĩ mũno me mĩtambo-inĩ magĩtwĩrorera nĩ tondũ marĩkirie kanitha rĩu maragĩtwĩrorera ĩmwe kwa ĩmwe gũkũ gwa Kameme TV mũthigi wa rũrĩrĩ na ngagoca Ngai nĩ kuona ũrĩa mũrĩ aingĩ. Ndĩna ciringi 300 ithaa rĩrĩ narĩo rĩa kerĩ no kũgeria mũnyaka kama kawaida thĩinĩ wa paybill number ya 825454. Geria mũnyaka ũcio nĩ tondũ ngũkũnengereria mbeca ci thĩinĩ wa paybill number ya 825454. Mbugeria maita maingĩ Martin wa Janet nĩgetha niĩ Martin wa Janet ngũkũhũrĩra thimũ na njũrie wĩ mwena ũrĩkũ na kwĩna bonus ya andũ 30 o mũndũ ngiri 30. Geria mũnyaka ũcio nĩgetha ndungata ya Ngai haha ĩgĩtũnengereria rwĩga rwa ithaa rĩrĩ. Ni wewe ndio utanagithie kanitha na wewe ugithire wigwa umuririkane ni tondu ngwiraga guku gwa Kameme TV muthigi wa ruriri no kuo ungiona kigoco kinene, kigoco kirakurathima, kigoco kina Ngai, kigoco kina riri wa Jehova, kigoco kihonoketie andu aingi, kigoco gikurite bururi witu handu hanene muno. Ni tondu muira ati kigoco giki ni gikurite bururi handu hanene muno, ona ni gikurite micii mingi na handu hanene muno na kuhunjia na njira nene muno uhoro wigie thayu. Uguo gagoca Ngai, kigoco giki ni kihonoketie andu aingi muno. Twathi kundu ma crusade, twathi kigoco macinani, twathi kesha, andu makahonoka thuru kigoco giki gya Kameme, angi makahonokera ha mitambo-ini na makaruta wĩra tondu wa ndungatĩria ndehaga. Ugoci wothe ukoragwo wi wa Ngai na nikio twaigirwo ha muthenya wa Sunday ni tondu wa wĩra ũcio gũkũra mĩoyo ĩrĩa yũrĩte, gũkũra mĩoyo ĩrĩa kana kũhe mĩoyo ĩrĩa ĩrabatara thayo, tukahe mũndũ ũrabatara thayo na kĩrĩgĩrĩro na kũmũhe mwĩhoko atona muti watemwo ni uthundukaga ringi na ngatikana muno gukona ndungata ya Ngai ĩtagwo mũtungatĩri Ezekiel na nĩ twari nake muthenya wa Friday iriga naguo mothe ndagĩũka ringi haha na nĩ mũkũrino tumwendete muno kuria Gĩthũrai guothe 45 na 44
ndungata ĩno ĩkoretwo ĩkĩhunjia kũu ona kũrĩa Kahawa West kũu guothe nĩ akoretwo akĩhunjia na njĩra nene mũno na ngageithia brother wĩtagwo Tarubo mũthuri mwega mũno Tarubo Ngai arokũrathima nĩ tondũ wa kũgomania na mũhunjia ũyũ agoka haha akaheana kiugo kĩa Ngai. Karibu sana Pastor Ezekiel kana ndungata ya Ngai gwĩtwo Pastor Ezekiel. Mwathani arogocwo. Akumia mũno Jesu. Uri watinda wega kũrĩa watinda? Ndatinda wega na thayũ mũingĩ. Andũ maraiga atĩa kũrĩa waima? Andũ no ngeithi mũno. Manjĩra ngũgeithia mũno. Na manjĩra kĩgoco nĩ kĩrathiĩ wega. Ngai amarathime. Na nĩo makenetie mũno. Kanitha nĩ ũrĩ kũhunjagia mũndũ wa Ngai? Kanitha wĩtagwo United Apostolic Church. United Apostolic Church. Yes, ũcio nĩ kanitha mwega. Nĩ kanitha wa ngwatanĩro rĩ. Nĩguo. Gatarĩ kĩndũ gĩa bata. Kĩndũ gĩa bata. Ũguo nĩ kuga kũndũ kũu gũthomaga andũ othe bata nĩ ũke. O ũrĩa ũhana. O ũrĩa ũhana. Ũke tũgoce Ngai. Ũke tũgoce Ngai. Wakorwo wĩna ruo. Wakorwo wĩna ruo rũragũtura. Akorwo wĩna maithori. Nĩguo. Woka kanitha wa United. Nĩguo. Ũgakoinũka wĩna thayũ. Ũkainũka wĩna thayũ wa Ngai. Ũkaragĩrwo ha? Ũkoragwo Gĩthũrai gĩa 44. Handũ hetagwo Sonic. Sonic. Ndahona ũguo ngĩhiũka ũguo rĩ. Anga nĩnyonaga handũ ta hau. Hau nĩho kanitha ũrĩ. Good. Ngwenda ũrore kamera ĩrĩa. Rĩu ũmageithie wega no mere marĩtwa maku. Ũcoke ũtwĩre watũrehera kĩ ithaa rĩrĩ rĩa hwaĩ-inĩ. Yes. Thengio. Mwathani Ngai aheo goci. Amen. Nĩ ndageithia mwĩroreri wothe wa Kameme TV. Nĩ niĩ ndoka njĩtagwo Reverend Ezekiel. Yes. Hunjagia itũra rĩa Gĩthũrai na nĩ njũkĩte nĩ tondũ wa Ngai nĩgetha heane kiugo kĩa Ngai nĩgetha Ngai atuĩke tu wa kuonekana na nĩgetha Ngai atuĩke wa gwĩka maũndũ mega nĩ tondũ Ngai ena hinya na Ngai nĩ kĩhoti kĩa maũndũ mothe. Ngai nĩ atwaranaga na andũ ake arĩa othe mamwĩhoka. Rĩu mũthenya wa ũmũthĩ ndĩrenda kwaria ũhoro wa gũthondekerwo njĩra nĩ Ngai. Amen. Ũhoro wa gũthondekerwo njĩra nĩ Ngai na kwambĩrwo hema nĩ Ngai. Maũndũ macio nĩ mondoka ndehere mwĩroreri wa Kameme TV nĩgetha ũcio ũhinyĩrĩrĩkĩire arigĩtwo egwĩka atĩa atige kwĩgia na atige gwĩthĩnia tondũ Jehova nĩ ekũmũthondekera njĩra. Ndĩrenda kuona maandĩko ma gũcokerithia maathani. Gũcokerithia maathani nĩ ĩmwe harĩa kamũhari ga 31 na nĩ ngũthoma. Ona ningĩ kũu werũ-inĩ mũkĩonera ũrĩa Jehova Ngai wanyu amũtwaraga o ta ũrĩa mũndũ athiaga akuĩte mũriũ njĩra-inĩ ĩrĩa yothe mwagereire o nginya mũgĩkinya kũndũ gũkũ. Mwathani Ngai aheo goci. Kiugo kĩa Ngai ũguo nĩguo kĩratwarĩria. Bwana Yesu asifiwe. Nĩ tondũ Jehova Ngai we mwene nĩwe wonagĩrĩria andũ acio njĩra. Mwathani Ngai aheo goci. Maandĩko mauga o ta ũrĩa mũndũ akuaga mũrũwe noguo Ngai athire akuĩte andũ aya. Mwathani Ngai aheo goci. Akĩmonereria njĩra. Martin witũ hĩndĩ ĩrĩa wagĩa na mũrũguo nĩ ũmũkuaga wega ũgathiĩ ũmũgeretie njĩra-inĩ ndangĩona thĩna ndarĩ ũgwati angĩona tondũ njĩra ĩrĩa ũramũgeria nĩ njĩra ũĩ mwana ũcio ndangĩhĩngwo na mwana ũcio ndangĩthĩnĩka. Koguo ndenda gũkwĩra atĩrĩrĩ Jehova nĩ Ngai waku na nĩwe ithe waku nawe wĩ mwana waku atĩ Jehova nĩ agũkuĩte agathiĩ akũgereirie njĩra-inĩ nĩgetha agũtware harĩa hagĩrĩire nĩgetha akuonie njĩra nĩgetha akuonie maũndũ manene tondũ Ngai ena hinya. Koguo ndĩrenda kwĩra andũ matige gwĩthĩnia na matige kwĩgia. Twĩ ciana cia Ngai na rĩu Ngai nĩonete mathĩna na manyarirĩko marĩa andũ maranyarirĩka nĩkĩo kĩte nĩgetha amakue. Taigwe atĩ ũrĩa mũndũ akuaga mũrũwe nĩguo Ngai aratũkua. Koguo andũ nĩguo nĩ kwĩgia maregia na nĩ gwĩthĩnia marethĩnia makarigwo Ngai agũkuĩte akũigĩrĩire guoko-inĩ gwake rĩ gũtirĩ thĩna ũngĩona gũtirĩ ũgwati ũngĩona ona gũtirĩ ruo ũngĩona tondũ Jehova nĩ agũkuĩte na Jehova nĩwe wĩ hamwe nawe. Koguo no kwĩrekereria Ngai na kwĩrekereria Jehova njĩra-inĩ ciake agũthondekere tondũ Martin witũ kwĩna njĩra Jehova athondekete na athondekete nĩ ũndũ wa andũ ake nĩgetha amatongorie nĩgetha makinye kũrĩa Jehova Ngai arenda makinye. Tareke tũthiĩ na mbere nĩgetha tũigue tondũ Jehova nĩ endete andũ ake. Kamwari kau kangĩ kauga atĩrĩrĩ no rĩrĩ ona mamenya ũguo mũtigana gwĩtigĩra Jehova Ngai wanyu. Mwathani Ngai aheo goci. Andũ acio na makuĩtwo na guoko kwa Ngai matigana gwĩtigĩra Ngai. Ona mamenya ũguo ona makuĩtwo torĩa mũthuri akuaga mũrũwe matiatuĩkire tu akũgunĩka nĩ ũndũ ũcio mathirio na njĩra ciao
Koguo ni ndenda kwariria muthikiriria ndenda kwariria muthikiriria uria uratuthikiriria kana mwiroreri uria uratwirorera ati Jehova ni agutongoretie na njira nigetha agukinyie hari arenda gugukinyia koguo andu aingi matini marathinika ni kwaga kwihoka Ngai makaga gukuona Ngai amekeirie undu makaga kumwihoka ona mundu ndarona tekeirwo undu mundu ndarona tari kuri undu Ngai amwekeire na Ngai ni agukuite yani Ngai akaruta thogora wa gugukua nigetha akuonererie njira nigetha we utige guthinika no na Ngai ekite macio mothe ri weri nduretikira kumwihoka Ngai na nikio bururi wina mathina tondu andu magire kwihoka Ngai makihoka mihianano makihoka Ngai ngeni handu hemehoke Ngai uyu uramakua Ngai uyu uramatongoria ona kwihoka marehoka mihianano na makihoka maundu maria matagiriire nikio kiratuma bururi witu andu mathinike na nikio kiratuma andu aingi matini mathinike koguo bata munene kwihoka Ngai tareke tuthie kamuhari gathate 3 tuigue no riri ona mwamenya uguo mutigana gwitigira Jehova Ngai wanyu uria wathiaga amutongoretie njira-ini akamucaragiria handu ha kwamba hema cianyu amurikiire na mwaki utuku niguo amuonie njira iria mukugera na ningi akamutongoria na itu muthenya taigue mwathani Ngai aheo goci ati utukwa matongoragia na mwaki haye ni undu wa kumenda Ngai na no waigua ati athia akimacaragiria aria mekwamba hema ona ni kwetherwo methagirwo Ngai ni Jehova tondu amatemera njira amathondekera acoka anjia kumethera haria mekwamba hema mwathani Ngai aheo goci ni ndirenda kwariria mwiroreri witu matini Jehova ni amukuite na akamutongoria riu ningi Jehova ri arathia mumurikiirie utuku koguo utuku ndangihingwo naguo muthenya ri agathia mumukirire na itu amutongoretie na itu muthenya naguo ni itu Ngai wa iguru agathia mutongoretie nigetha muonererie njira koguo kwina andu Jehova Ngai arathie kwambira hema matini o toguo Ngai akwambiire hema matini guku koragwo gwa kameme ni Ngai wakwambiire hema na matini ugiuka guku he kuria waumite no Ngai wakwambiire hema koguo Ngai aria agitongoragia mundu agithiaga akimwambagira hema matini gwi kundu wambiriirie ona gwi kundu waturaga radio-ini kwarahura gikurino matene muno tha kenda koguo Ngai ayuka kunyitite akiamba agikwira uthie kwa radio agicoka agikwira ume kou he TV ingi wari thiini wayo ningi agikuruta kou riu ningi akurehete guku gwa kameme na Ngai witu agakwambararia tondu matini witu wi mundu mwega mwathani Ngai aheo goci ona andu makigeria gukurwa nawe taru matini ria unyitete kana karia gaku hatire kihi kingi kahutia ona gitinge kuhiriria ona hangiuka ngoria thu ndagitikira gukuhiriria tigira ona ngiona mundu na mucinga ndagitigira ona muthigari ndagitigira hakuhe na ithe ithe ndagitigira uguo niguo Ngai ekaga andu aya akamanyita agathia matongoretie arathia kimambagira hema kwina mundu wambiirwo hema ya wira na muthenya wa umuthi ni Ngai umiambite koguo ona andu aria mekanaga uru makigeria kwarahuka hema yo ndingithuka akiri Ngai ni Ngai teni na nikio ndenda kwira andu metikie Ngai etikiai na mehoke Ngai nigetha riu Ngai arathia kiambagira andu ake hema na aria hema yabo ni Ngai ona wagiarahuka ndangihota kumithukia ndangihota kumiharagania akiri Ngai wa miamba njira-ini athiaga akimonagia umuthi amba hema haha andu ni mathiaga makiragwo mambe hema ringi Ngai agakwamburira hema hau uguo ukanjia guteta ukona Ngai ta gutiganiria aca no akuruta kou uguo nigetha gutware ngathi wengi mwathani Ngai aheo goci tondu Jehova ti gucokia cokagia mundu na thutha athiaga muhaicetie ngathi ni gukuhaisia kuhaicia ngathi ni tondu akurutaga hema-ini no agagutwara endu engi muturira waku ukagirira matini witu ndungicoka na thutha koguo ndirenda kwira andu mehoke Ngai na njira nene gutiri ungi Ngai uyu watwehire guku ri tumwihoke na njira nene tondu mandiko manauga tiga nyumba yakirwo ni Jehova ri no ungi ungigiaka gutiri mundu ungi ungiaka tondu we niwe wina hinya koguo ni twakiirwo nyumba ni Jehova agatwambira hema he mundu wina biashara riu arathia tongoretio ni Ngai he mundu wambiirwo hema ya kihiko kihiko kiu na kingigeria kurwa nakio gitingithira ageragia karemwo
magiria maremwo tondu ni Jehova wambite hemeo. Yes. Mwathani agocwo. Amina. Na ni waigua Jehova ni gwetha aretha tondu we niwe wombire thino ni oi haria hega ati hemeno ndameiga haha ri hatire mundu ngihota kumimomora. Amen. No aki a nyumba aria meyakagira tondu meka maundu ma tuhuri uthiago haria hatagirire no Ngai agutwaraga haria hagirire. Rekei twihoke Ngai nigetha hema citu atwambire o haria hagirire. Ona bururi witu Ngai ni ekuhanda. Yes. Eni akerewe rathia kiambaga hema. Ngai. Eni andu matihoke Ngai nigetha maruo maria mekuo thiini wa bururi witu mathire. Kirero kiria gi thiini wa bururi witu githire. Ikuo iria ciekuo cituike cia guthira. Eni tondu roigwa mane marahuka riu ihinda riri kwi maria maratinda social media. Ng'ania ni ki tondu andu ni magire kwihoka Ngai no tungwihoka Ngai Ngai ni agutwambira hema ya bururi uyu na tutikurira ringi tutiguthinika ringi tondu bururi ni Ngai ukuhanda tondu we niwe uwi hema ya bururi uyu hari uri na niwe uwi uria egwika nigetha bururi uthire maithori. Ithu no turigwo matini no Ngai ndangirigwo tondu we nioi haria ekwamba hema ya bururi uyu nigetha kiriro githire thiini wa bururi uyu tondu Ngai niwe uramenya haria angiamba hema. Andu ni matige gwithinia, andu ni macoke kwi Ngai, andu ni macokerere Ngai na mamwihoke na mamwitikie. Kiria kina thina no kwaga kwihoka Ngai no twihoka Ngai maundu mothe ni mekwagirira. Bururi wehoka Ngai utukware tutongoragia ari tutongoragia na mwaki gituke kia mwaki na gituke kia mwaki naguo muthenya agatutongoria na itu ni andu a Ngai reke tutige kwihoka andu no tutige anga kwirigirira ka mundu fulani ati muteti muna anga tugathikiriria MP muna anga tugathikiriria ngao anga gavana muna anga MCA muna anga o muna. Bururi uyu ni wa Ngai. Bururi uyu ni wa Ngai. Ona atongoria aria maratutongoria niguo Ngai nio amoi ni amoi mari onda cia nyina wao niguo Ngai no ni oi ona kunjira Ngai ndamenyaga ora ugakorwo kuhana nginya thaa ici ni amenyaga no twamwihoka ri mathina magithira no riu twirigirira twehoka andu mathina matingithira ati ithuĩ twakinya ati ni kuina mundu umuina ta rwimbo atari we Ngai umukumia ta rwimbo niguo handu twirigirire Ngai niguo ahunjia Ngai twirigirire Ngai niguo ateti handu hothe mwaruma niguo rekei ndimwire ona gutongoria ni Ngai ona gutongoria county ni Ngai matini ona muhunjia kuhunjia andu makamwitikira ni Ngai no ni wa mwihoka na wetikira gutongorie mundu gwitwo Isaka ri hindi arerirwo athame athie bururi ungi ri tondu bururi uria ari naguo tondu Ngai no thiaga akimutwara bururi Ngai akiona bururi uyu ni ukugia ng'aragu aki Isaka atiriri uma guku ri uthi ukambe hema bururi muna nake mundu gwitwo Isaka agikaguo na riria athire bururi ucio ni arathimirwo muno tondu Ngai amwambeire hemo haria hagirire na niho matini witu igwa tugithoma maandiko ati ahandaga na riua na akagetha tondu Ngai ni ambite hema na Ngai ekwamba hema gutirabatarania mai ona gutirabatarania mbura wahanda mbeu tondu Ngai eho no nginya maciaro monekane tondu we no utumaga mbeu iciare na no utumaga mbeu igera maciaro kwoguo gutirabatarania mai ma mundu tondu Ngai niwe mai na Ngai niwe kihoti kia maundu mothe kwoguo andu mehoka Ngai maundu manene ni megwikika kwoguo Isaka arathimire nginya thamaki ya bururi ucio makimwita makimuria weka wi mundu uyu karuka wiu tondu atongire akiambarara thiini wa bururi ucio gutiari gitonga kingi tiga Isaka nginya muthamaki wa kuu akimwita ta muthamaki wa bururi akimwita ni tondu uria atheremirio ni Ngai niki agiathikiire Ngai nehoka Ngai na mwitikia nake Ngai uyu ri amwambira hema o haria hagirire matini witu andu mehoka Ngai ekumambira hema o haria magirire biashara ciao Ngai egucihanda o haria hagirire ndukuhanda handu ucokio ndegukũhandĩra hema handu iguka kumomorwo aca Ngai egũgũtwara haria hagirire ona kũngĩkorwo no hakũmomorwo ri ni undu wa Ngai ri Ngai ekweheria ciothe mareciria kũmomora tondu hema ĩyo nĩ Ngai ũmĩambĩte na ndĩngĩhutio nĩ mũndũ kwoguo twehoka Ngai hema ĩrĩa Ngai egũtwakĩra na egũtũthondekera ndĩgũtuĩka tu ya kũnyarirwo nĩ thũ ona korwo manyitana mathiĩ kwaragũri na kwago ona korwo mathiĩ kũ kana kũ matiĩ tũtoria tondu hema ĩno yambĩtwo nĩ Jehova
na Jehova niwe mwene kumihanda na aria mihandite nio ni hagiriru. Oh my. Mwathani Ngai aheo goci. Matini ndaigua kihagithoma maandiko maya ati tori okuaga muruguo waku uguo no Ngai aratukua no na ithu tugakua Ngai witu na wana tukaga kumwihoka tukihana ciana cia merirwo ona mekitwo maundu macio matiagunekire mekire uria ngoro ciao ciamerite reke Matini tutige gwika uria ngoro citu ciratwira reke twike uria Ngai arenda. Mwathani Ngai aheo goci. Amen. Matini bitu ni tondu wa kwihoka Ngai igongona ria mweri 29 ni riagirire muno tondu Jehova ni ambite hemeyo gukihoerwo bururi na gugikwa maundu maingi mbura yageraga mukira mbura yageraga mukia niguo mbura ikagira githurai mbura ikagira tondu ni nderire Ngai igongona ni riaku niguo na ni ndi waku nake Ngai agithondeka na andu ani aku niguo wauria mbura ino ri we ni wogutikana niguo kana we ni wogukuo ri wogukuo wi Ngai niguo nake Ngai akimenya u ni mwana wakwa uyu ni uhoro wa ma likiagirira tondu Ngai ni ambire hema yake. Amen. Gugikorwo gwi guthaka na igongona rigithie wega muno ona yale ndungata twari nayo ngimira Ngai ni aririkana Matini nona mbura kuri aragera ndakurageraga uguo uguo ni tondu wa kwihoka Ngai ucio na wewe hoka Ngai ucio wa mwerekereria ri agikuigirira ha guoko-ini tondu nani ndari guoko-ini kwa baba gitu wakiri guoko-ini kwa Ngai ndari guoko-ini kwa baba ni ukire guoko-ini kwa baba ai niki kigira guthinia aigua wega muno etagwo Pastor Ezekiel yes no aratuhe kiugo kiga kia muthenya wa umuthi niguo kiugo gia kwihoka Ngai na gia kumwirigirira na kia gutuma atwende muno makiria na kire gigutuma we umukuhiririe muno makiria ni kwenda Ngai uyu kwenda Ngai na ucoki ukene ni tondu guoko-ini gwaku nduri undu no umwe ugikurema aca nduri murigo no umwe aca ugikurema utiri tondu Ngai uyu aigatuo mwihoke no wa mwihoka wina nganja ni egukwirorera haria ni egukwirorera tu ni egukwikia si na gutire maundu mangĩ egũkũrora ũguo na nĩ ũgũtinda ũkiuga Ngai ũyũ anga gũtikoragwo na nĩ ũkwambia kuga gũtirĩ Ngai nĩguo ũkwambia kuga ona Ngai ũyũ mũtindaga mũkĩaria ũhoro wake rĩ gũtikoragwo nĩ ũkwambia kuga ũguo nĩ ũkuga no we wa mwĩhoka nĩ ũkuona ciama na morirũ ci igũrũ rĩaku tondũ Isaac ahandire na riũa na akagetha na riũa na maandĩko marauga agĩtonga mũno na agĩtĩkĩrĩka mũno atĩ nginya mũthamaki wa itũra rĩu akĩambia kũmwetha ni akianjia kumwetha ona ni ndigũkĩhanda na riũa rĩ nĩkĩo handaga niĩ ndiendaga kũmaka thengi mũtungatĩri rĩkia Samoni rĩu tũhoe. Mwathani Ngai aheo goci. Amen. Koguo wega ni kwihoka Ngai. Yes. Na kwihoka kiugo kia Ngai. Nigetha Jehova thia tukuite na Jehova thia twikite maundu mega tondu Ngai witu ena hinya na Ngai witu ni kihoti. Ona Iburahim riria kumaganagio ni Ngai mundu gwitwa Matini ri takimake kuria ni tondu ekwiragwo ni Ngai athie bururi muna na agithie bururi ucio muna ri Ngai ekwendaga kumuonia maundu ari na mutumia mwega ni tondu wa kwambirwo hema ni Ngai mutumia wake athie nake bururi ucio ri horocio ni njui ni uwi gukagia thamaki mekumwenda no riria mamwenda magithie kumwoya tondu Ngai ni ambaga hema magithie kwenda kumuoya Ngai akamakania akamwira menye mutumia ucio no wa munabii na mwamuhutia ni mugukua thiei kwe munabii akamuhoere andu acio magithie Matini mathia makuite ng'ombe ndegwa indo nyingi muno fedha na dhahabu utonga muingi muno utonga muingi wa Iburahim arutaga kuu uguo tondu Ngai ambite hema he mutumia ucio akirehithiriria Iburahim kirathimo ni undu wa kwihoka Ngai koguo mundu wi ehoka Ngai ri maundu manene megugikika no imagine mutumia ti guthukuma arathukuma na ti mutumia ti kwendia rendia no ni tondu Ngai ni ambite hema ri nigetha arathime Iburahim ri ni athire mabururi meri agikagwo uguo Iburahim akigia na ngamira nyingi digiri nyingi ng'ombe nyingi mburi cia mithemba yothe ni tondu wa kwambo hema yake kabo thiini wa mutumia wake Ngai akonania utonga munene na akonania maundu manene koguo kaba kwihoka Ngai na witikira gutwanana na Ngai nigetha wega wa Ngai wonekane. Thank you mutungatiri Ezekiel maririkanie kuria wonekagira cokio mahe namba yaku ya thimu nigetha tuhoe ni twacokia ngatho ni kiugo kiega muno watuhe Ngai akurathima na ukage kaingi muno ugoka ugatuhe aciugo ta icio tukaigua wega no hutie biu Ngai uyu nigetha andu mamwihoke na mamwende na mamwirigirire mahe namba yaku ya thimu marore haria screen-ini namba yako ya thimu ni 0723 43 52 78 cokera ringi 0723
43 52 78 iyo nĩyo namba yakwa na ngoragwo Gĩthũrai gĩa 44 ũngĩhũrĩra namba ĩyo nĩ ũkũnyita na matini witũ nĩ ngoragwo na mũthenya nyonaga andũ mũthenya wa Wednesday nĩgetha andũ magoka nĩgetha tũkahoya Ngai nĩgetha akambĩrwo hema harĩa hagĩrĩire nĩgetha mũndũ ũcio akagĩa na kĩrathimo kĩa Ngai Wednesday ũguo mũndũ no akũhũrĩre thimũ ĩyo angĩenda gũkũ book akwĩre no oneke Wednesday ũkoragwo wĩ free ngoragwo ndĩ free Wednesday namba oiga nĩ 0 723 43 52 78 amĩcokereria rĩngĩ 0723 43 52 78 tuhoe Ngai tuhoe agocwo Ngai witũ na roho na Jesu arĩ mwathani witũ igũrũ twetana twĩtĩkwo nĩ Ngai na roho na Jesu mwathani witũ baba nĩ twagũtĩĩa na nĩ twatĩĩa rĩĩtwa rĩaku mwathani nĩ twaigua kiugo gĩaku Ngai witũ na nĩ twakena mwathani nĩ twahoya Ngai witũ twambire hema tondũ bũrũri ũyũ mathĩna nĩ maingĩhire ona andũ nĩ marĩrire mũno nĩ macaire mũno Ngai twambire hema nĩgetha ũtũrathime ona ũrathime Martin na bandi ĩno yake Jehova nĩ tondũ nĩ magocaga mũthamaki andũ makahona kĩgoco gĩkĩ nĩ kĩhonetie andũ aingĩ kĩgoco gĩkĩ nĩ gĩkĩte maũndũ manene na rĩo rĩtwa rĩaku rĩkambara mwathani ndahoya mũthamaki Ngai witũ marathime no tũrĩ o mekĩte wega ona TV ĩno ĩrathimwo nĩwe eneo marathimwo nĩgetha Ngai witũ tũtũre tũhonete nĩ ũndũ wa kĩgoco gĩkĩ ndahoya ũguo njĩtĩkĩtie ngĩmenya no igũra no ahingia na no gũtũrathima na no gũtwĩka wega na no tugina tha ciumĩte kũrĩ we Ngai na roho na Jesu mwathani witũ ndahoya na ndetĩkia thank you wacoka kũrĩa Gĩthũrai ũmangeithĩrie na ndacokia ngatho nĩ ngũmageithia mũno na he mũndũ kũndũmĩte ngeithi etagwo Apostle Daniel nĩ akũnjĩrĩte ngũgeithia mũno ndageithĩka mũno Apostle Daniel na andũ a kanitha nĩ mekũnjĩrĩte ngũgeithia mũno ngageithĩka mwana ndĩmendete na mũtumia etagwo Tabitha wa Mbũi na kanitha yothe ya United nĩ ngũcera kanitha ũcio wĩ karibu sana ũcio nĩ ũroneka wĩna Ngai na ũgeithĩria mũthuri wĩtagwo Tarbo nĩ ngũmũgeithia mũthuri ũcio nĩ mũthuri wa bata harĩa arĩ na mũndũ ũcio nĩ wa bata mena stano handũ ũguo na athuri a kanitha ũguo handũ maratwĩrorera kwenda ndungata cia Ngai nĩ kĩndũ gĩa bata nĩguo na gũ support ndungata cia Ngai kahunjie wĩra wa Ngai nĩ ũhoro wa ma rĩu acirika ta acio nĩ bata mũno othe me handũ hau magĩtwĩrorera nĩguo marotherema mũno makĩria amen na matwarwo kũraihu korwo twĩka guo asante thank you nĩ itha rĩu rĩa twarĩkia kũigua kiugo kĩa Ngai na ndũkarigane tũkĩrĩkia rĩu ningĩ tabarĩra ĩno harĩa mũico-inĩ hena ndungata ya Ngai twĩharĩrĩirie nayo ĩgũka haha finalize kiugo gĩkĩ na njĩra njega rĩu mũno makĩria tũhoete tũinũkĩte etagwo Reverend Rose Gakere ndĩramwona eharĩrĩirie mũno onake akorwo akĩingĩra haha nĩgetha atũnengererie ithagumia rĩa ithaa rĩa hwaĩ-inĩ nĩ tondũ yo ũtanagĩthiĩ kanitha nayo ũgĩthire wĩigue harĩa hagĩrĩire tondũ ngwĩraga gwa Kameme no kuo ngĩigua kĩgoco kĩingĩ nakĩo kĩhunjio rĩ nĩ hapa na pale tondũ kanitha ũyũ kana kĩgongona gĩkĩ gĩtagwo KKK kĩgongona kũhandwo nĩ Kristo na kĩgongona kĩana handwo nĩ Kristo rĩu nĩwe kĩaragĩrĩria na kĩgongona gĩkĩ no rwĩmbo tu na kamũhunjia agoka tũkamũhe kiugo kĩa hapa na pale rĩu horera yoro hau tũkĩrĩkia harĩa thaa 11:30 hena mwago ũngĩ wa ndungata ya Ngai no mbere ya ũguo ndĩna ciringi 300 na mũhotani wa mbere ndĩramenyithio nĩ arĩkĩtie kwamũkĩra mbeca mũhotani wa mbere ena mbeca icio thĩinĩ wa thimũ-inĩ yake na hihi no confirm mũhotani ũcio akorwo nĩ ma hamwe na ithuĩ thĩinĩ wa paybill number ya 825454 akorwo hamwe na ithuĩ mũhotani ũcio no wega gũ-confirm nĩgetha confirm aige kana ena mbeca aretwo Susan Nyawĩra ũcio nĩwe wĩna mbia icio baribari no wega a-confirm kana ena mbia Susan wĩ mwega Susani Ndĩ mwega mũno. Rĩu njĩtagwo Martin wa Janet. Nĩ mũkũrinũ. Nĩ ũrĩ wa mũigua andũ? Endi. Nĩ ũrĩ wa muona? Haya, ndĩgũkũ gwa Kameme. Na ngwĩrĩte andũ magerie mĩnyaka ya ciringi 300. Na rĩu kompyuta yakwa yandehera rĩtwa rĩaku maita maingĩ mũno haha. Nginya rĩarũgama rĩetwo Susan Nyawĩra. We nĩwe mwene rĩtwa rĩu? Ni Susan Nyawĩra. Wĩkũ? Mwana wa Nyandarua Nyahururu. Mĩrangi-inĩ. Bas, mbeca icio nĩ ciaku 300. Thengio mũno. Na Ngai atheremie wĩra waku.
Urutaga ũrĩkũ? Ndutaga mĩgũnda ciĩ barũa. Ciĩ barũa? Kũu kũrĩmagwo kũrĩmwo kũu waru, mbembe, mboco, minji. Ciothe ikoragwo ciuhĩrĩire mwena ũcio wa Nyandarua. Gũkũ nĩkuo ũrĩmi. Thengiũ my sister. Haya, ũcio nĩwe mũhotani witũ wa mbere na ithaa rĩrĩ rĩa thaa 11:30 ĩkĩrĩkĩrĩra nĩ gwethana na ũngĩ wa ciringi 300,000. Ũmwe tu nĩwe ndatigia. 111. Mũndũ ũmwe nĩwe ndatigia na ngũmũnengera ciringi 300,000. Ũguo we nawegeria mũnyaka nĩ gũkũhũrĩra thimũ o ta ũguo ndahũrĩra Susan. Ndĩra gũkũririkania atĩ nani Martin wa Janet ndirekĩrĩra o mũndũ credit kĩa 200 credit kĩa 200 nĩ tondũ wa rwĩmbo rũretwo wĩra mwega. Akorwo nĩ ũkwenda rwĩmbo rũrũ ingĩre thĩinĩ wa thimũ-inĩ yaku arata aku makũhũrĩre maigue rwĩmbo rũrũ kĩina thĩinĩ wa thimũ-inĩ yaku. Rwĩmbo rũrerwo nĩwe wambĩrĩirie wĩra mwega thĩinĩ wakwa mũtiri nowe na mũnogi icũrĩ Ngai ũrĩa wanjĩtire mũtiri nowe na mũnogi icũrĩ Ngai ũrĩa wanjĩtire. Ngai nĩwe wambĩrĩirie wĩra thĩinĩ waku na nowe ũgakũrũnga icũrĩ ti mũndũ. Acio marũnganaga rĩ mere we wombirwo nĩ Ngai we. Ũkaigua mũndũ ũrakũrũnga mwĩre niĩ ndĩ wa Ngai niĩ. Na nowe ũngĩnũnga icũrĩ tondũ nĩwe gĩtũmi gĩa kũndehe kũ gũkũ thĩ. Nĩwe wambĩrĩirie wĩra ũrĩa ũrutaga we nĩwe ũĩ wa Ngai. Rĩu niĩ nĩambĩrĩirie wĩra ũcio thĩinĩ wakwa. Korwo nĩ nyũmũririe mũtingĩaheire inyuĩ mwĩ haha. Mũtingĩaheire inyuĩ. Ona me haha matingĩaheire. No tondũ nĩ Ngai tu ũheanaga. Ũcio nowe ũngĩrĩkia na gũtiriha nowe. Ona we wĩra ũcio ũraruta nowe ũngĩtiriha nowe ũngĩrĩkia tondũ nĩwe wambĩrĩirie wĩra ũcio thĩinĩ waku. Nĩ ngwenda ũthiĩ thĩinĩ wa thimũ yaku hihinye *811*49#. Rwĩmbo rũrũ rũingĩre thĩinĩ wa thimũ-inĩ yaku. Andũ maigue rwĩmbo rũrũ kĩina thĩinĩ wa thimũ-inĩ yaku. Nĩ rwĩmbo rwerũ mũno rwa kĩmera gĩkĩ rũrĩa ndarugũririe mũthenya wa Sunday na ndirekĩra andũ 20 o mũndũ credit. Nĩ wega no gũikia message igũka thĩinĩ wa thimũ-inĩ yaku ũndũmĩre thĩinĩ wa namba ya 0723328846. Tũgoce Ngai nyĩmbo 2 Levan Los Gakere akorwo akĩingĩra. Nĩwe wambĩrĩirie wĩra mwega thĩinĩ wakwa mũtiri nowe na mũnogi icũrĩ Ngai ũrĩa wanjĩtire. Kwĩgwatĩra rũgambi rwa Martin Janet wĩra mwega inya *811*49# nĩ *811*49#. Mũtiri nowe na mũnogi icũrĩ Ngai ũrĩa wanjĩtire. Inya *811*49# nĩ *811*49#. Rwĩmbo rũu rũretwo wĩra mwega. Ndakwĩra wĩkĩre skiza rwĩmbo rũu ũhihinyĩte ndemwa icio ciekĩrwo hau. Weka ũguo hena message igũka thimũ-inĩ yaku njikĩria kwĩ namba ya 0723328846 na nĩ wetere credit kĩa 200 haha nĩ ngũgũikĩria citanehanda thaa 11:30. Na tondũ Grace nĩ agĩcereire gũkũ na kĩheo tithio twamũheire nĩ Ngai wamũheire we wiki. Nowe wambĩrĩirie wĩra mwega thĩinĩ wake. Nowe ũkaũrĩkia. Ona nowe mũtirihi. Na mũrũngi icũrĩ. Ona nowe ũkamũrũnga icũrĩ. Rĩu no wega kũgoca Ngai na kĩheo kĩu akũheire ũguo tũhũ. Na tondũ Grace Ngai nĩ agĩũkire rĩ na nĩ agũkĩire rĩ tũgoce Ngai na rwĩmbo rugaga atĩ no wambĩrĩirie atĩ Ngai nĩ witũ ithuothe tondũ kono wa mbarĩ ya Titũ rĩ tũtingĩrĩ handũ hega. Ndingĩmonaga gwitũ. Mũngĩgoka no kũmũthĩ. Wa mbarĩ ya Mwangi angĩikaraga harĩa gate-inĩ akwĩra ũmũthĩ woke gũkũ. Ngai etoro. Korwo Ngai nĩ baba wa mũndũ. Korwo Ngai nĩ baba wa mũndũ tũĩ. Kana nĩ wa itũra rĩao. Kana nĩ wa itũra rĩa mbarĩ yao atatuga nĩ rĩa na kĩhiũ mwĩrĩ. Kana kanitha wao. Kana kanitha. No tondũ Ngai nĩ witũ ithuothe. Nĩ witũ ithuothe. Ngai witũ nĩ witũ ithuothe mũnini na mũnene. Mũtuku na mũceke. Mũtongoria ona mũtongorio. Ngai nĩ witũ ithuothe. Tũhe nyĩmbo igĩrĩ Grace. Tũingĩrie ndungata ya Ngai. Twende.
witũ ithuothe Ngai-inĩ witũ Ngai-inĩ witũ ithuothe Ngai-inĩ witũ Ngai-inĩ witũ ithuothe Ngai-inĩ witũ Ngai-inĩ witũ ithuothe Ngai-inĩ witũ Hallelujah.
gĩthũkĩga ikũrĩ thahabu na kũrĩ betha. Ciothe no igũrũ, indo ciothe no muoya, wĩra mwathie ndware igũrũ. Ĩna ĩtĩkio amatu-inĩ, kũndũ kwega wĩ gĩkeno, mwathi njoya ũndongorie. Kameme TV muthigi wa ruriri kuria guothe uragitwirorera. Thank you ni tondu wa rwimbo rwega ati mwathi njoya udongorie kundu kwega gwi gikeno. Asante sana, ni ithaa riega muno tukwamukira ndungata ya Ngai nayo iturehere ithagumia riega muno muno ni tondu we utanagithie kanitha na we ugithire wigue we hari hagireire ni tondu Ngai witu ni okaga kuri ngoro iria ciamukagira uhoro wa Ngai. Ngai witu ni okaga ni tondu wa andu aria magocaga na manaroho. Ngai witu ni okaga kuri micii iria ikaraga ihokete Ngai we mwene. Ngai witu ni okaga kuri andu aria othe mehokaga ritwa riake. Ngai witu mwene we mwene ni okaga na ageka undu mweru thiini wa miturire-ini itu. Uguo ngwenda ukuhiririe haria hothe uri na wiri arata aku makuhiririe thiini wa tabarĩra ya muthenya wa umuthi ya kigoco gia Kameme muthenya wa Sunday na gakiamukira message nyingi muno kundu guothe kumaga huho andu no gutwirorera maragitwirorera tukagoca Ngai ni tondu wari othe maragitwirorera kaunti ciothe handu hothe haimaga kana handu hothe haragio atiriri ni ndiramukira message cianyu na njira nene muno muno muno. Ndakwa tukirikia ndagika ici tigarite mundu umwe ungi 300 mundu umwe ungi ni kwamukira 300 thiini wa paybill number ya 825454 ni ukorwa kiamukira besha icio ciringi 300 ne gukorwa kiamukira ngumuhurira thimu ndimurie mwena uria ari uguo wekire ogwika no kuharakisha nie nani Martin wa Janet ngoro gikunengereria besha ici fari ni tondu guku no kuo giamukira mwago wa besha ici uguo kire ogwika no kwiharakisha wiharakishe gukorwo ugituma ciringi 99 thiini wa paybill number ya 825454 thiini wa Kameme TV muthigi wa ruriri. Ngona our Reverend Luz Gakere ni arikia kuingira na ni gwenda anyite microphone iyo nigetha atugeithie arore kamera ino ihaha mbere yake agitwire ku nigetha tukeigue kuria mwena wa Jacaranda kana arahunjia uhoro wa Ngai tumwire gatene muno na ni tumumisite muno guku na ni twiriganite nake hindi ya celebrataga mwaka umwe kuma kigongona kiria athamakaga kana kigongona kiria hunjagia haria Jacaranda na ngiona andu aingi aria meyumiririe muthenya ucio na arata magiuka na njira nene muno kumwenda ona ni Martin wa Janet ngiona kigongona githaka muno ona ngimisi kuthomaga kuo tigane hanini tu niki agitwikire mucirika no ni tondu ni ndi mucirika wa kanitha ciothe riu ni kirigwa giita kanitha wa KKK kigongona kuharo ni Kristo riu ni ndiri handu itangithie na thamake thiini wa kigongona-ini kiu tondu ni kia Ngai. Karibu sana our Reverend Mwathani arogocwo Jesu akumio muno Martin kuma kwirigana mieri 2 kana 3 mithiru ni ndacokereria muci uyu wa Kameme muci wa utugi na utana niguo na wina kirathimo kia Ngai. Amen. Tukoretwo kumisite muno ngona message cia andu makinjuria mutungatiri
wa hara Jakaranda Ehe. mutungatiri waragia ciugo njega Amen. athire ku na ni ndirakiuga atiriri Ehe. no wega riu uka Ehe. umere uri okuo Amen. na wina thayo wa Jehova Muno kwanza. karibu sana. Asante sana Martin. Aha. Ni ndi mwega ni honokete Jesu ni mwathani. Amen. No ndiratungata haria Jakaranda haria opposite Jakaranda kanitha wa Glorious Chapel Church. Wow. Kahawa West ho turi na tondu me matambo-ini na makuria kayo taroka riu ni ndiroka ndi haha maima na nganja ni makurigagwo ni kiguthire mere mathaa nimo maya mathaa nimo maya riu mathaa ma toko prime yes mathaa ma hwaini amen mathaa ma thina cero gwikominia munanu rothe makiri nyumba me hau mahurukite ni mutoga cai aranyua mundu arikia kuma kanitha riu ndakiri hau karibu sana kira waturehe ndagika icio itigarite. Asante sana. Aha. Muthuri ucio gitwaga kere tondu haha ri mugeithirie muthuri ucio ya kumugeithia ne haha nja etagwo Elda Gakere kwanja njiritago Elda Gakere na nĩ ma nĩ Elda wĩra ndoni nĩ muthuri ucio akiruta nĩ Elda kabisa nĩ Elda mwega ũyũ gũbanga maũndũ amen Ngai nĩ akĩmũrathime amen karibu. Asante sana. Nĩ ndarehe ndũmĩrĩri ya Ngai yes tondu twiragwo tutitiririo maguta ma kurehe nduhu no turehaga kiria Ngai witu auga niguo na tondu mwiroreri witu haha kuma Naikuru kuria Njoro Gicofo kuria Kahawa West kanitha witu ndatiga andu kuu namwe ni mainuka riu muikare o hau mutikehere ngina tucie kiugo giki na nigetha heane topic ya kiugo giakwa Martin ri ndigithomero Mathayo 25 14 hau na 15 Mathayo 25 14 na 15 nigetha hote kuheana umuthi niki ndoka kwaria ni Mathayo 25 14 kinya 25 yes aya ikuga u ni undu gukahana tari ta mundu wathiaga ugeni agita ngombo ciake agicine indo ciake akine umwe yacio taranda ithano na ingi taranda igiri na ingi taranda imwe o ngombo kuringana na uhoti wayo agigithie ugeni kinya hau ati hari mundu agita ngombo ciake agicinengera umwe acinengerire ithano ungi igiri ungi imwe kuringana na uhoti o wa mundu umuthi ndoka kwaririria riri kuhingura ohoti wa mundu ritwa rĩa Ngai tũrĩrogocire tondu kiugo kiu kiuga atiriri ni kuga atiriri ona kana uyu aheirwo imwe ri ni ari na ohoti wa kunyitirira iwe imwe hewa ithano hewa igiri hewa 10 Martin gutire mundu uciaritwo utari ohoti wake no riu ri ohoti uyu ri kuri makoragwo magukomereirie matakumenya makwambiriria atia na nikyo ndirenda twaririe atiriri Martin ohoti o wa umundu kana ni kanini atia ri kangihingurwo atia na githungu tugaga unlocking your ability ona ge kanini ona ni kanini atia ri tungikahingura atia kahote gutuika kanene na kigo kiu gigathie kauga atiriri turani kwenda tundire hau muno tungihingura ohoti wa mundu atia tondu o mundu uria kigo Ngai tuga in the book of Jeremiah atiriri ati itana kumba ndako wenda-inĩ tarĩkia hau Martin wenda-inĩ ya mamu wanyu no ndakũĩ na ngĩkweheria ngĩgũtua kĩ a prophet nĩguo koguo o mũndũ he kĩrĩa ombĩirwo he ũhoti waku kana nĩ kanini ũmũthĩ waikara hau tũkĩrĩkia na Martin nĩũkũmenya ũkũhingũra ũhoti ũcio atĩa na rĩu kĩndũ kĩa mbere rĩ kĩhingũraga ũhoti atĩa tondũ haha Martin rĩ he mũndũ ũratwĩrorera kũrĩa Gĩcofo kũrĩa Njoro mũndũ ũcio nĩ ibuti ararĩmia no ohoti uria enaguo ri ni ohoti wa CEO munene no araremia ifuti tondu hatire kindu kingihota kuhingura ohoti uria enaguo he mundu thaici uratwirorera mafio arendia matumbi no ohoti wake ni CEO munene handu aranidi tu kuhingurwo akinyithio ability yake hau Martin wanjirire wakoragwo kigutha ngari baru wari no ohoti wa gukorwo wi kameme ohoti waku ri ni wa station nene no hindi yo ri kari kamwe kanini nikyo warutaga hau no hagioka mundu akinyita kau kanini agikahurutira agikinya hau na nikyo wi haho kiugo kiu gikatwira atiriri tondu o
o mundu ni ari ohoti wake ri tungi uhingura atia ukinyithie haria wagireirwo andu ta ithwe twari kuria thi no hagikinya mundu wetagwo wa Ndaro akinduta kuria Gicobu akindehe Nairobi ngiamba ngituika mundu mwathani agocwo kuma hau ngiongerera uhoti wakwa ugikinya 2 kana 3 akihuthira mundu etagwo Bishop witũ Bishop Daniel Gacuki akiona mutumia uyu ri no ahunjie akinduma Kahawa West ohoti ucio kihurutirwo hakigia mundu ungi wetagwo Martin wa Janet akiuga mutumia uyu ri atigirie kuhunjiria andu anini nioke Kameme ahunjiria angi ohoti ucio kiendelea kuhurutirwo na no hakugi ungi ukuga mutumia uyu reke America UK akahunjie tondu o mundu ni ari ohoti wake na ri undu wa mbere Martin tuguteithia andu aya atiriri wa mbere ni kindu gitagwo kurumirira following tahingurira Mathayo 4 kurumirira following Mathayo 4:18 na kurumirira kuri andu matarumirira tamaka Martin kwe mundu ndarumagirira kiheo kiria nakio Ngai amuheire ability kari kanini were ndwendaga kurumirira wewe ndaga kuihuria na kau gaku ugitura miaka 5 na rekora warumireire tu mundu ucio akuhurutere kiu winakio ungire handu hangi hahari njamba 2 Martin kigo kia Ngai gikauga atiri tu ndienda tuthame vasi nyingi no akiona tathoma Thiini wa Mathayo 4 muhari wa 18 yes nake Jesu agithiathia hari ini cia iria ria Galili akiona andu eri anyina umwe nao ni Simoni uria wetagwo Petro na Andrea muru wa nyina magiikia rung'ara runene rwa ndigi iria-ini ni undu mari atahi acio nguyu nake akimera ukai munumirire na ni ngatuma mutuike atahi a andu kinyia hau ati hari njamba icio 3 yes ati hindi iyo ri ohoti wao ri wari ohoti wa gutega thamaki gwikia ndwano haria gwikia ndwano ucio niguo ohoti wari ho hindi iyo kuiria-ini ni wakiona njamba icio cia gutega hau niho mari no thiini wao kiria mombeirwo ri ohoti wao wari wa gutega andu mari matuike disciples mari matuike arutwo a Jesu no hindi iyo ri ni uhoti ucio utahuruteirwo tondu matiekete kindu gitagwo fuata following Jesu agiuka akimera atiriri ati ona kana ni mwikia ndwano ici haha ikai atiriri to ni ndona kiria muombeirwo ti thamaki muombeirwo andu nigetha ndute kiu githiini wanyu ri fuatai nao makimufuata magituika ategi a andu hihi he mwiroreri uratwirorera ufuataga u no cio fuataga no cio fuatete tondu kanyamu kau kanini agerirwo ni gukaruta kahurutirwo ni mundu njamba ici korwo ciaugire citirafuata Jesu ri ngina hihi ona tutingiathomirie horo wao Martin mangiaturire magifuataga ndwano haha hakoragwo andu atiriri Martin hari mundu ungi ndimwendete muno tutigothoma kiugo kiu no ni tui hari njamba yetagwo Elisha Elisha ni kurima arimaga ari murimi hodari ari ngina na nyamu iyo ya kurima no hagiuka mundu wetagwo Elijah akiona njamba no ndiombitwo irimage yombitwo a prophet akiuma hau akimwira fuata amwikirie tu akimwira fuata amufuata kuma hau agire double portion ya Elijah my God kiria githiini wake gitiari gia kurima kiari gia undu munene gukira uguo no nundu wa gufuata gikirutororwo na gigituika mwiroreri witu muthi hihi wina undu wago wina mundu ungifuata ndutigera ho wa kuihoria kuga ati we no wihote ungiuga uguo kiota gutura na kau kamwe gaku kauhoti kau kamwe ri kage gutura hau nikahurutirwo gakwenda mundu ufuate ndufuate Martin akunyite guoko ndufuate pastor waku ndufuate ucio wauthire Nairobi ukafereri ndumufuate ndutige kuihuria na gaka kamwe kufuata ni gutumaga kiu githiini witu kihingurwo thiini wa ritwa ria Jesu na turudie ndina ndagika cigana guku thia mundu wa Ngai nginya riu ndakurugamia haleluya hujia haleluya hujia muthe na Ngai muingi muno amen kuhurutira ri no nginya tuhurutere kiugo kina Ngai muingi muno amen ati aruto magikorwo hara magitega ciunguyu no matiamenyaga
hari undu ungitiga gutega matiamenyaga ona makiraraga hau magitega Ehe. makahuragwo ni heho tuku Ta ni njĩra. kuri mundu raraga handu akihurwo ni heho Ehe. no ti wabati gukorwo ari maguta yani uhoti wake ni kuri mundu turathirurukaga handu hamwe tu akiriguo no hoti wake ti hau ti hau ndureke nguhe ungi ndureke nguhe ungi he mundu wetagwo Daudi Daudi athiaga roru kureithia ng'ondu no uhoti wake wari wa muthamaki aya nowe eroru akireithia no ri Ũhoti ũrĩa wĩ hoti thĩinĩ wake ni wake. muthamaki ni muthamaki Ũka ta na kĩohoro. makaha kwi MP uratwirorera no tha ici ararima na guku Ararĩma. Nyandarua tamake ni huti ararima kana kuna kundu gwitu na gwitagwo mau naruka kana maunaro kana guku kundu gwikagotia gwikuru kirima uguo na kundu kwi mbembe nyingi muno na mboga waru. nyingi na waru he mundu tha ici ni waru ekirite kobokobo kuu Imagine. uma kuu we uhoti wake ni wa MP handu my god uhoti wake ni wa muhunjia tani no tondu ndari aramenya thiri ino ri umuthi reke tumwaririe namba igiri tu ya mbere tuga ni kurumirira Kũrũmĩrĩra. keriri ndimitite anointing na gikuyu ri anointing ni ta mundu ina maguta ni ta kuitiririo maguta guitiririo maguta nduthomere Samueli wa mbere Ĩni. 16 na andu angi muno 13. mutungatika mu athomete ri andu angi kinya ni guaya ni mari guaya one mari guaya ngaguoya ukona mundu akuga ah ni nguthie ehe ndiguthie ehe riu korwa arutwo ni merirwo atiri mutiunumirire one marege aha guaya naguo noguo guaya naguo nutuma mundu aturie mundu ukia thina-ini aha riu tuthie na mbere guoya nake ona no ngwendaga ongerere kangi mwitio na mwitio na pride ndikauga atiriri ni ng'ania Wandaro wanyitire nĩandehire guoko Nairobi igue ndikauga matini auga kiugo ta kiu waria waria kuga ni Wandaro twakorwo tukona Wandaro agakura riu mundu akaiguaga thoni Yes. kana akaiguaga pride cia kuga ni ng'ania wandehire Nĩ- haria Imagine. ni ng'ania wanduirie ũũ Aha. ni ng'ania watumire hani ũũ ukaiguaga wina pride ya kuga ũguo Ĩni. we niho muno Elisha auga ati Elija autindage akiuga niwe wandutire hau kurima niho ukaigua ndungibuata mundu hau niho thina ukire riu nigetha matinetindage akiuga niwe wanyonirie kameme riu ni hau niho tondu kwa ugutura hau andu social media na following 10 no wetekera gubuata yes kau ge thiini gaku kau gakaurutirwo Ngai wa igũrũ. andu makarigwo gwathire atia ta ho thoma ibuku riu riretwo atia riu ringi Samueli wa mbere Samueli ucio ni wa uhoro wa Daudi 16 13 16:13 yes Ehe. ikuga ũũ Daudi Samueli wa kaigana niwe yo rario uhoro wa Daudi ndiraitĩrĩirio maguta Samueli wa mbere wamĩaga reke nĩ ngũmĩaria tondũ ndĩmĩũĩ na kĩongo Samueli agĩkĩoya rũhĩa rwa maguta akĩmũitĩrĩria maguta arĩ o hau gatagatĩ-inĩ ka ariũ a nyina naguo roho wa Jehova ũgĩgĩkora Daudi na hinya mũno kuma mũthenya ũcio tũkinyie hau atĩ harĩ mũndũ wa harĩ wetagwo Daudi tondũ arĩithagia kũu rĩ na tondũ thĩinĩ wake ũguo twauga atĩ we ndarĩ wa kũrĩithia ng'ondu arĩ mũthamaki rĩ kĩndũ gĩtagwo anointing kwamũrwo hakĩgĩa mũndũ wetagwo Samueli akĩrwo oya rĩu kau nĩ karũgano twathomire nginya primary nginya kũrĩa amũitĩrĩrie maguta kau nĩ horo wa Ngai wamũingĩrĩire no ngĩthoma mũno rĩ arĩ na mĩaka 15 aitĩrĩrio maguta mau rĩ Daudi ndatuĩkire mũthamaki hĩndĩ ĩyo acokire rũru na maguta mau akĩenderea kũrĩithia na maguta mau harĩ ũndũ mekire nĩ matũmire ahote kwanjia kũraga cimba ahote kwanjia kũraga nyamũ icio ingĩ mĩrũthi na nduba nĩcio anyitaga ũguo agaciũraga na guoko akĩrĩ na maguta tha ici no maguta maya matiamũtuire mũthamaki mambire kũmũcokia o rũru rũrĩa oragire nduba na mĩrũthi ihinda rĩa kerĩ rũru-inĩ rĩa kerĩ na mĩaka ta 15 karĩ gateenager gathaka mũno agĩũka gũkinyia mĩaka ta 20 hau nĩho akoranagana na andũ ta Goliathũ maguta marĩa no mararuta wĩra akĩrutana na Goliathũ kuma hau rĩ ndenda kwĩrora mwĩroreri haha nĩho thiĩte he maguta mangĩ abatarire makuga atĩrĩrĩ we nĩ umana ohoti wa kĩndũ fulani ohoti waku rĩ nĩ wa kũraga cimba ohoti waku nĩ wa kũraga nduba na ohoti waku nĩ wa kũraga Goliathũ no rĩu rĩ nĩgetha ũtuĩke kĩrĩa wombĩirwo mũthamaki rĩ he kĩndũ kĩngĩ ũrabatara nĩ ũrabatara maguta mangĩ na hau nĩho Daudi aitĩrĩirio maguta ma kerĩ aitĩrĩirio Samueli wa kerĩ 2:4
na hindi yo aitĩrĩrio maguta mau Martin rĩ wamiona nĩ sawa no ũmĩthome 2 Samuel 2:4 mau maguta ma kerĩ nĩ moitĩrĩirio aitĩrĩrio rĩ nĩ yatuĩkire kĩ aitĩrĩirio nĩ athuri agĩtuĩka mũthamaki wa rũrĩrĩ rwa Juda ndatuĩkire mũthamaki wa Isiraeli tondũ nĩkĩ kanyamũ kau kahurutagwo gathiaga na ikinya na levels magutarĩ waitĩrĩrio ma mbere rĩ no akwĩra atĩ Martin maguta ma wĩna mo wanjĩrĩria gũthi CNN kĩo takwĩninithia CNN gũthira ndũra nindi mangĩ kahurutĩrwo rĩngĩ kahora hathiĩ kahora ona nĩ njũĩ ndwambĩrĩirie haha ma mbere he kũrĩa magũtwarire hũrĩte ndarama kũndũ mĩaka ĩrĩ nokagĩra kenda kĩgoco gĩtinambia haha gĩtinambĩrĩria haha nĩ kĩambĩtie haraihu gĩgoka ũguo mĩaka ĩrĩ gĩkahũra ndarama ũguo kũndũ station na haha yetagwo Inoro thaa kenda kahũra ndarama ũguo twĩna mũthuri wetagwo Mũturi wa Mũirũ ngagũtha ndarama mathaa maya kuma thaa kenda cia ũtukũ nginya thinacara ngainũka na ndarama rĩu niĩ rĩ niĩ ndonaga hau ndarama no hau warĩ na kanyamũ kanini no ndarĩ na kĩndũ ndahurutega maguta mau rĩ kũhurutĩra rĩu nĩ niĩ ndĩ haha TV nene ta imagine ĩno tathoma hau Samueli wa kerĩ 2 mũhari wa 4 hurutĩrai nao andũ a Juda magĩthiĩ kuo magĩitĩrĩria Daudi maguta me kũu atuĩke mũthamaki wa gũthamakĩra nyũmba ya Juda hau rĩu nĩ arutwo rũru maguta ma mbere no maguta mau matingĩmũikarĩria rũrĩrĩ rwa Juda matingĩmũtua mũthamaki no nginya ngĩabatarire mangĩ tondũ rĩu nĩ agĩa rĩrĩ ka mbere tugire ũhoti wa mbere nĩ kũraga nduva na simba mĩrũthi agoka ningĩ rĩa kerĩ oraga Goliathũ rĩu ningĩ nĩ amũrwo atuĩka mũthamaki wa rũrĩrĩ rwa Juda no ndarĩ arakinya kĩrĩa Ngai augĩte agatuĩka no egũtuĩka ũngĩ agũkĩambatĩra ndũthome nĩgetha Martin etĩkie wĩna ũhoro mũthĩ Samuel 5:3 mũthĩ wĩna ũhoro mũndũ wa Ngai ndũnjĩrĩga ndikwĩrĩga ndaigua maguta matikĩhurutĩtwo rĩu tũtigĩthiĩte nĩ ndaigua ti harĩa twarĩ ũhoro wĩho mangĩ atĩ Samueli wa kerĩ 5 mũhari wa 3 tondũ ũcio athuri othe a Isiraeli magĩthiĩ magĩkinya he mũthamaki o kũu Hebironi nake Daudi ũcio mũthamaki agĩkĩrĩkanĩra nao kũu Hebironi mbere ya Jehova nao magĩitĩrĩria Daudi maguta atuĩke mũthamaki wa gũthamakĩra Isiraeli. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Haukire rĩu atwĩkire kĩrĩa Ngai agwĩte agatuĩka. Amina. Aumire kũrĩa rũru, aumire kwĩ Goliathũ, aumire kwĩ rũrĩrĩ rwa Juda, rĩu atwĩkire wa Isiraeli. Hallelujah. Hihi rĩ weri wathire ũkĩigĩrĩrwo moko rita rĩmwe nĩ mũhunjia ũkĩigua ndũrahota kũhunjia ta Pastor Rose ũkiuga mũhunjia ndũngĩnjigĩrĩra mangĩ niĩ ona makwa no ndĩigĩrĩre ũgĩcomoka namo wacomokire hihi na makũraga mũrũthi ũtũrĩte stagnatete hau nĩ ũrabatara mangĩ magũgũtua ndũngĩ no uma hau nĩ ũrabatara mangĩ magũgũtua ndũngĩ tiga gũteng'erania na andũ ndũĩ atĩrĩrĩ ũcio igĩrĩirwo moko maigana na nĩ amamũigĩrĩire ena maguta maigana na nĩ andũ igana mamũitĩrĩirie maguta hihi rĩ weri he mũndũ ũrabuata hihi rĩ weri wĩna kĩrathimo ona kĩmwe ta kĩa Daudi hihi rĩ weri wakinyire level ĩrĩkũ ũgĩciria nĩyo Ngai endaga ũtuĩke Martin tokorwo hatiho mũico no andũ aingĩ twĩciragia atĩ haha nĩho mũico Pastor Rose eciraga hihi nĩwe eciria Kameme nĩho mũico niĩ ndambia rĩu kuona kũraihu mũno rĩu kĩrĩa Ngai ugĩte ũgatuĩka rĩu ndirĩ gũkũ thiĩte kũraihu mũno no ndũkambe gũthi CNN ũtarĩ na CNN wagĩtwĩra wakĩndarĩra rĩu ndirona nĩ bati gũthiathia rĩu ndĩrĩ kwambata wĩna anointing ya Ngai gũtirĩ kũndũ ĩtangĩgũikia no rĩu rĩ nĩgetha akinye gũtuĩka mũthamaki wa Isiraeli rĩ arĩ na kĩndũ mĩaka 30 no ithuĩ rĩ reke njĩrĩrie mwĩroreri haha ũrenda kũhana Martin tondũ wa wauma ndarama ona ndũhũrĩte mwaka no nũrenda ndumĩte kĩroru haha
ona kiroruha tharu miaka iri kiroruha gitikiumire kiroruha guoko gutikire na kiroruha riu we wakora keyboard wagutha hende twahura ndarama ehe hende kigoco kine gukia ndarama na kiari kiega muno riu ningi tukiro kiracenjia riu ningi ni keyboard na guitar na solo na ki hena step utari uragera na iyo waruga Daudi atangiakiumire rũru atukĩte mũthamaki akĩrĩ nginya nĩkĩo aramba gũcokio rũru-inĩ bado yes ona itĩrĩirio maguta aitĩrĩirio ma mbere coka rũru kũrakũra rĩngĩ no rĩu maguta mau no maũrage nduba no maũrage nĩ wandũ aya tuonaga mena hinya na gũkũ icagi-inĩ nĩo matongoragia ithomo kũu nĩo kwĩna meeting nĩo maragia nĩo tugaga ng'ani aragia mawega ng'ani atangĩtongoria korwo nĩ amenye atĩrĩrĩ ena kaũhoti my good ena kaũhoti either maũndũ maya either afuate mũndũ amumĩrie kana okorwo ti ũguo rĩ o hau arutire hau ha mbere rĩ ndathiĩ kana mũndũ ngwĩna ndeigĩrĩrwo hatigĩ na anointing ya Ngai ũkĩambĩrĩria hau yũke mwambatĩria handũ hangĩ tondũ anointing kiugo kĩu kĩuga atĩ anointing rĩ yeheragia nginya chains yani mĩnyororo anointing ya Ngai ĩtuangaga mĩnyororo amwe itũ nĩ matinĩre ndĩoka haha rĩngĩ nĩ ndĩraria ũhoro ũcio rĩ nĩ mĩnyororo ĩkuohete ĩrabatara anointing itu ĩtuangĩke wajie kuona ũtheri wone kũrĩa wagĩrĩirwo nĩ gũtuĩka amwe nĩ mĩnyororo nginya ya gĩbamĩrĩ amwe nĩ mĩnyororo ya rũruka ĩyo ĩkuohete biũ we wĩ mũthamaki no thaa ici wĩ rũru ũranindi maguta ũranindi gũkinyio handũ hangĩ nĩ anointing ĩtuange maũndũ mau nĩgetha hote kuona mbere okorwo we ndũrĩ muoheri ndũgĩbuate mũndũ agũkinyie ndũgĩbuate mũndũ agĩkinyie wa mũico rĩ nĩ kĩndũ gĩtagwo sacrifice ĩyo na tũtigũthoma Biblia sacrifice ĩtagwo atĩa sacrifice harĩ kwĩneana he kĩndũ gĩtagwo nĩmwendete mũno ĩtagwo Esther ĩyo nĩyo ngũrĩkie nao Martin Esther rĩ andũ meciragia Esther ombĩtwo queen ta makatiguo kairĩtu kau gagĩciarwo rĩ karĩ kao gĩcagi no hakĩgĩa mũndũ gabuatire etagwo Moredekai agĩthiĩ akĩmũingĩria nyũmba ya mũthamaki kuma hau agĩkorwo mũtumia ũngĩ wanjĩrĩria queen ũcio warĩ ho etagwo ũũ queen ũrĩa wa replaceirwo nĩ Esther etagwo queen etagwo ũũ makamati nĩ ũgũbutwo wĩra angĩkorwo ndũĩ nĩngwĩka research ĩyo faciti ĩno ya faciti kanũ ĩni no ya faciti gwĩciria nĩ faciti nĩ tũkũrora nawe nĩtũkĩenda kuga kĩndũ gĩtayo tondũ nĩ amũkire nyũmba ya mũthamaki rĩ Esther nĩ ũndũ wa kũmũbuata rĩ agĩgĩtuĩka mũthamaki agĩtuĩka queen no rĩu rĩ Esther nĩwe ndombĩirwo gũtuĩka queen ombĩirwo kĩndũ gĩetagwo gũtuĩka deliverer wa rũrĩrĩ rwa Jews tondũ kiugo kĩa Ngai kiugaga atĩrĩrĩ atĩ hagĩkinya handũ Moredekai agĩthiĩ akĩmwĩra atĩrĩ Esther waga kuhoya waga gwĩka sacrifice ya mahoya rũrĩrĩ rwanyu ruothe nginawe nĩ rũgũthira koguo rĩ kairĩtu gaka gakĩũmbwo karĩ na ũhoti wa gũtuĩka deliverer wa rũrĩrĩ rũgima no gatiemenyaga no kiugo kĩa Ngai gĩkuuga atĩrĩrĩ hĩndĩ ĩrĩa masacrifice-re makĩhoya thikũ ithatũ makĩrĩrĩra Ngai makĩneana mũno hau nĩho kahotire gũthiĩ gũkora mũthamaki gakĩmwĩra niĩ harĩ ũndũ ndĩrenda na gakĩhonokia rũrĩrĩ rũgima atĩ sacrifice no ĩtũme korwo mũirĩtu ũcio ndahoire thikũ ithatũ Martin ta makama ndangĩahotire gũtuĩka kĩrĩa Ngai ugaga agatuĩka tondũ mũthĩ ũtũthomaga nĩwe wahonokirie rũrĩrĩ rũgima rũragwo nĩ Hamani ũguo mũndũ wĩneanaga no athiĩ kũraihu mũndũ wĩneanaga no athiĩ kũraihu mũno my God mũtumia ũngĩ nyendete wetagwo Shunammite woman reke ũcio ndingĩrĩki itarĩtio Martin no ngotha nĩ thi aria mũtumia ũcio ndĩrakũrũgamia mũndũ wa Ngai hallelujah ndĩrakũrũgamia mũthĩ rĩ na ndagĩka thank you mũthĩ wĩna ndagĩka ũhoro ũcio ndũngĩrengwo hallelujah rĩkia message mũtumia wetagwo Shunammite woman kiugo kĩa Ngai kiugaga atĩrĩrĩ kĩmwĩtaga arĩ na ũhoti nĩ kuga arĩ na tũnyamũ tũtũ arĩ na tũbia arĩ na tũbeca arĩ tũthendi tũbeca arĩ na tuo thendi arĩ nacio hagĩũka mũthuri wetagwo Elisha na tondũ arĩ na tũthendi agĩsacrifice akĩmwakĩra kanyũmba harĩ igũrũ amwakĩra rĩ ĩnũĩ mũtumia ũyũ ndarĩ nũrika ndarĩ kahĩĩ ndarĩ na kahĩĩ mũtumia ũyũ akĩũmbwo nĩ Ngai rĩ arĩ na ũhoti wa gũciara nginya kĩhĩĩ no rĩu rĩ
abataraga rute sacrifice sacrifice nigetha uhoti uyu wa guciara kahiga kari uhote kuonekane no andu aingi matinio muthi ungimwira he kindu Ngai angigutua through sacrifice go andu matirenda marauga ahunjia ni aici ahunjia ni gwetia mareti emetirie mbia muno ane mare maigire mate we no athikiriria sacrifice no igutware kundu kuraihu mutumia uyu ari na mbegu cia mwana wa kahi thiini no itingiageire itingionekire tuga sacrifice re gwakira muthuri ucio kanyumba hari iguru ni andu igana matini mena ohoti wa guthikorwo magithi China wa gukorwo magithi kundu kungi no weri tondu kigo ke Ngai kiga mutumia ucio ari wega ri ugiciria tondu wina mbeca wi sawa ri we na tuhia uguo niguo Ngai endaga no relaxire Martin we ndukorwo na wira wa guteithia good we ndukorwo na wira wa gwi sacrifice we ndukorwo na wira wa kwirutira we ndukorwo na wira wa kurugama na undu we wakiganirire we uragitwara V8 ugeciria hau niho Ngai endaga kinye mwisho Ngai arenda tu wikega sacrifice uguo uthi kuraihu gukira uguo agutware kundu kungi ngino uteciragia Ngai tuteithie mwathani kiria wombeirwo twike Ngai ino amenya andu aingi umuthi uyu mati na kigo kingi nikinjakaga muno andu aingi haria mari tiho Ngai endaga makinye no kuri ingi makinyire kindu gitagwo comfort zone makiganira hau umuthi mwiroreri wakwa ndoka gukwariria ati hoti ucio winaguo umweri umuhoti ucio Ngai akuheire meri tuhe na mundu aheirwo igiriri uhoti ucio waheirwo ithano ri tiga kuona ati ithano ne nyingi muno no wike undu wa gufuata mundu agutwe kindu no ikoro na igiri ukoro na kindu gitagwo anointing ikorogia kuma roru egotwe muthamaki no ukoro na kindu gitagwo sacrifice ukoro wina mbegu ya ciana wina mbegu ya kihi wina mbegu ya tonga wina mbegu ya gutheremia no riwe weciriria atiriri tondu riu ni watuika secretary ri tondu ni watuika wina nduka imwe Nairobi ri na niragurwo muno na marabanga raini ri hau ni ho mwisho na Ngai arenda utuike anje ku manufacture no waka kanyumba kamwe riu wina kanyumba na wina Prado hau ri wakiganira riu ni kingi matini na wina thimu teo wakiganira ndurie Ngai atiriri Ngai wendaga ngatuika ki Ngai wendaga ngatuika ki na kiu ni kindu ndirathaitha Ngai muno andu mamenye mendaga magatuika riu ni njo na ndie ndirakinya kuota kira Ngai endaga ndurathie riu ni hindwa thiini wa ritwa ria Jesu ni hindwa ambiriria lega fio kuiganira ona ni ndarega kuiganira riu thiini wa ritwa ria Jesu ndarega kuiganira tuhingure kiria gi thiini witu tuhingure kiria gi thiini witu kwina maundu maingi muno maigitwo kuria ndumaini tutaramona maingi kira kigo ke Ngai kiga in the book of Daniel ati ni aguragiria maundu maria mehitho-ini ni maundu maigana mehitho-ini matini uto ni maikima ni maundu maigana bethi atoi bethi na mendu maini meho meireirwo tamaka maikarite hau metereire andu he muhunjia ukrakaga jokes na ndimwendete ugaga atiriri ati okay niti ni ndauga no ni mundu haugire ati andu magathi iguru mona ici ciari ciakwa mama mundu arigwo haya ndari nduike u na ni ndakwa ngiremagia mafuti kama ati nie ndathira ndirio hawking na Ngai ni kiria njirire ndari ngoro na matuka Nairobi ino nie nduraga nguthaga matumbi na Ngai augite nie ngatuika munene wa factory nie ndari nduike MCA no tha ici ri ndi munene wa munanda hihi ri ungikata ndakura ndirio kanjora waima kanjora watuka ritaya na wanoga na wahuruka gicagi Jesu agithia kimaumirira akimera no mutire rohoti wanyu tu wa thamaki ukaide mutwe no merirai romerera mundu agikorwo Ngai ni agugutumira ni tukuhe matinto ni njuno kuhenda gikagire hoye ati Ngai agutumire mundu witagwo destiny helper Ngai agutumire mundu ungikunyita guoko akuonereria ati kiu uri tiho wagirirwo ni gukorwo Ngai witu agutumire mundu akote kuhurutira kau kanini agotwekeria Ngai witu augite ogatwika ati hari mutumia wetagwo Hana ati mutumia ucio thiini wake ndari thata ari aciare ciana na ciana no hagikinya handu through sacrifice ya mahoya hakihuthika mundu wetagwo Eli akimwira no guciara tondu we nduombitwo wi thata we no hoti wa guciara kiri ureka no gu sacrifice na kuma hau ri mwana wake akioneka oh my hey sacrifice
na gutua itua Eni. na gwika following Eni. ti guikara haria gicagi-ini Ehe. ti gukorwo wina gukuthugunui na ngai arenda gugutua mundu munene Eni. ti guikara uguo wikarite nde hau mucii we ni kuma buroti ugacoka nyumba Eni. umagara Tundu wina ng'ombe imwe. ta makama uturaga hau urithagia ng'ombe imwe Eni. uturaga hau gicagi-ini kwanja he kiugo gia bata muno waria kuri na andu angi mohirwo ni mithingi ya kwao riu mundu ucio aturaga hau One. ni mundu umwe munene muno Tamaka. ni mundu ungiumira mundu simati muno nginya hakiri uguo fresh meciria make ma iguru muno no he mithingi yakwa ya mwohire Akiriguo. yohire nginya sister yake wa mbere wa keri akioho wa gatatu akioho Akiriguo. ni urabatara kumenya niki Ndulu wakora undu mucii gicagi mucii andu acio othe mokaga na mbemo nä igua nä wakoraga mä ciä teyo Ĩni. ciana icio å cereirwo må no kana nĩ ithatũ inya ĩni na må ciä å cio å karora å må thä å yå gå tirä må ndå å ngä teithia å rä å ngä no thä inä wa andå acio rä å hoti wao nä må nene piå kwarĩ na njata ciarĩ nene mũno nene må no Hey, hey. no hagä å ka kä å ndå gä kä makundä kania Ndiũĩ kana nĩ mũraigua makiaga andũ må a ndå Ngai. mangä buata makiaga må ndå ngä manoit makiaga ti sacrifice å må thä å ndå rå wona kambä witå twathiaga kambä å kaigua njama ĩmwe nä yo ärigicagä rio nä andå othe ĩheane story politics ona acio akĩrohera politics rĩu siasa ona Hey. akĩ aramenya ndienda kũgweta maũndũ mau haha ndũkambĩri maũndũ mau nĩ ndĩ haha akĩrĩ ũraheana rĩu nĩ ũraheana aigage wona rũciũ nĩ Monday nĩ Tuesday wona Tuesday thiĩ nĩ mũkona mũkona mũthuri ũcio nĩ ta mũrathi nĩ ta mũgakĩona lakini ũkona ndĩ mwena ũrĩa ũrĩa akaiga ũcio nĩ ũheanaga na araria ta ena ũma wa na araria ta mũndũ wĩna na mayo tikohanĩku kai na arokaga kĩroko na arokaga kĩroko hau ona andũ makĩronagia atĩrĩ ng'ania arauga Nĩ arokĩte, nĩ okĩte. John ũraigua ta arauga kũhana atĩ ĩĩ ona hana Jivajil ĩtagwo Jivajil haha ũguo Jivajil haha Nairobi haha rũthiĩ hau ũkore anake mena ũgĩ mũnene mũno magominanagia andũ ũguo tathikĩrĩria tũigua ũhoro ũcio nginya nĩ harĩ president wa hau ũraria ũhoro mũndũ ũcio wĩhoria nginaigua ta ingĩthiĩ Jivanji thaa ici ndĩmwĩre ĩho nĩwamenya. haha kwanja njita ngathĩti ũũ aramĩka ũũ tagatonye wa mbũgua rũcinĩ kameme ona arĩkagia gũkĩra gatonya ona amĩthethaũraga agacoka kũrehe igana rĩa cai ũcio nĩ roho nĩ twaũkũma tanjĩra agacoka kũrehe igana rĩa cai Imagine. surely nĩ mũndũ ũcio na ũhoti wĩigana atĩa Ngai wa igũrũ nĩ arabatara Pastor Rose okĩrĩngia mwĩre mũndũ receive mũtu it in the name of Jesus maguta maya makwambarari kana ko ti ũguo rĩ mũndũ twamũnyite guoko ũguo tu acio nĩ arĩa genius Sure. tondũ ũguo nĩguo mombĩtwo nĩ Ngai ohirwo nĩ maũndũ makĩmuoha ti kũrĩa atuĩtwo ti gwacũwe ti kũ mamuohete ũguo gũtirĩ kũndũ angĩthiĩ Hey. we no athire kambĩ aheane tu ndeto Ma Ngai. agacoka akagũtha pabu ĩmwe amĩgũtha ũguo amĩgũtha ũguo etagia gĩbaũ kariũki ta gĩbaũ tarora ma kehe gĩbaũ nginya ha kariũki agĩũka ũguo maitho mahana ĩtagwo ndũgu eke ndukuru eke ndukuru Ninyo mwaga niĩ tinauga maitho magakorwo me manene ta ndongu ĩ nĩ matunĩhire reke ngũre mũndũ ũcio story iria kũheana Imagine. ona mũndũ nĩ aramũmici kũmũ yani imagine maũndũ ta mau nĩmo makoretwo mohete andũ kũrĩa icagi-inĩ nĩmo mathũkĩtie ciana citũ nama warikio kĩa bata mũno korwo Daudi kũrĩa rũru-inĩ we eonage mũrĩithi yes nĩ mũthamaki mchungi wa ng'ombe imagine eonage mchungaji imagine wa ng'ombe kũrĩa no nĩ mũtungaji wa ng'ombe no nĩ mchungaji wa ng'ombe No, no nake Ngai amwĩta mchungaji oh my wa God. bũrũri wa bũrũri Hey, hey. wa bũrũri Kai nĩ mũthamaki mũnene wa bũrũri mũthamaki mũnene wa bũrũri nĩ kũrĩ mũndũ wĩ handũ no hau tiho ũbatiĩ gũkorwo rĩ ĩni hakĩrĩ Elisha ũrarĩma na tondũ ena karagita ga kũrĩma ĩni na tinga nene gĩtinga kĩu gĩa kũgina kĩgethi ĩni ũgeciria hau nĩho mũico akinyire we haragĩbatara Elija oke akwĩre buata ngũtue kĩndũ kĩnene ngũtue mũrathi ngũtue mũnene ngũtue kĩndũ Ngai witũ ndatũiguĩre tha ũrenda gũtwĩra hau tũrĩ tiho Ngai tiho mũico wa Ngai tiho witũ. mũico tiho Ngai witũ enda kuga atĩ nĩho kinyĩte 90% harĩa marĩ tiho mũico Daudi korwo akinyire mũthamaki ta njĩra korwo mũndũ okire akĩmũrathĩra akĩmwĩra atĩrĩrĩ nĩ ũgatuĩka mũthamaki Daudi Yes. akinye mũthamaki wa rũrĩrĩ rwa Juda rĩ angĩaugire
ũrathi wake nĩ weka atĩa Wahinga. no ahinga no arĩ atuĩke ti wa rũrĩrĩ rwa Juda ti wa rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ nĩ bũrũri wothe wa Isiraeli nĩ maita maigana tũiganagĩra atĩ we wĩ pastor wa wĩ reverend wa GCC we waikanĩra we wakona cirika 20 ndũndũ ndũngĩ we nĩgũikara wabici no kareherwo tũmaĩ na gweterwo tũmaĩ ndũgeciria ũndũ ũngĩ na wetwo mamu no wetwo mamu na baba nĩguo ndũrĩ ũndũ ũngĩ we nĩ wakinya na Ngai ndarona hau arona ũhingũrĩte ministry kũndũ kũraihu kũingĩ na kũingĩ arakona wĩ mũtongoria mũnene mũno wa andũ acio no we nĩ waikarire hau ũkĩgonderera Ngai nĩendaga mũndũ ũreka following eka following Ngai witũ atũhe andũ tũngĩnyita nake ndũgakĩnyite mũru Ngai one mũndũ ũngĩnyita mũndũ guoko amumĩrie na kuma hau we waumĩrania ndũkanariganĩra no kaĩ nĩ gũkĩrĩ matarĩ ngatho no wamĩria mũndũ age ngatho we ndũkamake nĩ waruta wĩra waku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa hau nĩ waria rĩa mũico we waruta wĩra mũndũ anaga ngatho rĩ tigana nake kũu nĩ kwa Ngai no menye mũndũ ta Peter aumĩri abuata Jesu amumeria nĩ hakinya handũ agatema mũndũ gũtũ mũndũ ũcio kwĩkana arĩ gũteithia aririkana mũndũ ũyũ kũrĩa amũrutire ahua itũrũ nĩkĩ marakara Jesu ndiho mũndũ wa Ngai nĩ watũkenia mũno mũthĩ kĩhunjio kĩu nĩ gĩatwaka na nĩ kĩarathima ngoro nyingĩ cia message ciaingĩha mũno haha thimũ ndĩraigua no kũingĩha ciraingĩra nĩ kuga atĩ kiugo kĩu nĩ gĩatonya njũru na njĩra nene mũno nĩ ngwendaga gũkũhe ndagĩka ĩyo ĩmwe ya kũhoya na kũmaririkania namba yaku ya thimũ tondũ nĩ kuma tũraima rĩu mathaa maitũ nĩ mathiĩ ũguo mainĩkĩrĩire yes namba yakwa ya thimũ nĩ 0722 mĩcokere rĩngĩ wega rĩu tũmĩigue nĩgetha erori mamĩoe harĩa 0722 96 55 36 mĩcokere 0722 96 55 36 no wandĩke message WhatsApp ciothe nĩ ngũthoma na niĩ nĩ njokagia messages cia andũ ingĩkorwo na wage kuona ndinoya nĩ njokagia ciothe gũtirĩ ndigaga itacokete andũ wega namba nĩ 0722 96 55 36 kanitha wĩ harĩa Glorious Chapel Church kana GCC Kamete Road umĩte na town ũkoya 44 Garisha 44 ũhĩtũke Gĩthũrai 44 ũhĩtũke Jacaranda Estate ũke Jacaranda Hospital on your right nĩ ho kuona kanitha wĩna purple wĩna blue twĩ hau ona nĩ ũkuona billboard ya Pastor Rosemary Gakere na ĩrutaga kere hĩndĩ wonaga hĩndĩ ũkoragwo na andũ ũramona Tuesday nĩguo mũthenya wakwa wa wabici ũngĩenda kũnyona ũke tũhoe mahoya ta maya ndĩrauga ũka Tuesday nĩtũkũhota kũhoya ũke twaranĩrie then Thursday nĩ nyendete Thursday mũno Martin nĩngoragwo na service njĩkaga kuma 5:30 nginya thaa 2 very powerful ndĩmĩtaga move of God fellowship ĩyo Ngai amuvagi in a mighty way tondũ na manene ũguo ũkũigua ngiuga no uke kuka na uke sana ndĩra tũhoe nĩwe ũkũhoya ihũa rĩa kumagara ndĩra kwamba kuoya wina ũmwe tuma nake wa ciringi 300 mwĩroreri wa Kameme TV mũthĩgi wa rũrĩ nĩgetha tũkorwo tũkiumagara cikĩria thĩinĩ wa paybill number ya 825454 nĩgetha tũkorwo tũkiumagara ihinda rĩu twaikara na inyuĩ kuma rĩrĩa twambĩrĩrie tabarĩra ĩno thaa 9 nginya thaa ici irorete kwĩhanda 11:30 mũhotani witũ ndũnjikĩrie na haha ũguo nĩgetha ndĩmũ confirm kana nĩyo ya mbeca kana ena cio thĩinĩ wa thimũ-inĩ yake aretwo Kenneth Waweru ũcio nĩwe mũhotani witũ wa mbeca icio ciringi 300 na nĩwe warĩkia kwamũkĩra ndikiũĩ mwena ũrĩa akĩrĩ no wega ndĩkĩethane nake Kenneth yes me Yellow Kameme hello kwahana atĩa ndĩthaĩ mũno citagwo Martin wa Janet wĩ mwana ũrĩkũ ndĩ mwana wa Gĩkũyũ haya nĩ ndona nĩ ũgũikĩtie kũgeria mũnyaka na ndona rĩtwa rĩaku rĩoka Kenneth rĩoka marĩtwa maingĩ mũno haha na rĩu we nĩwe mũhotani witũ wa ciringi 300 Ngai nĩ mwega mbeca twakũnengera na ngoro theru thank you mũno asante sana thank you ũcio nĩwe mũhotani witũ mũtungatĩri level Rose Ngai ndakĩkũrathime amen rĩu niĩ ngwenda ũtũhoere
tukorwo tukiumagara Ĩĩ. mureri wa Kameme TV muthigi waru tukorana muthenya wa Friday oro haha thiini wa tabarira ya kigoco kana kesha nene muno ria twambagia thaa 4 nginya haria thaa 7 aria othe mokite Sunday haria Ruiru Stadium kamucokeria ngatho imwe anyitirire nyumwe mire kuru na kundu muga kunyitirira Ngai witũ amwike maundu mega ona ma kirathimo inyumwe rorera nyimbo ciakwa njeru Ngai witũ amwike maundu mega haria YouTube ugathi wa search Martin Janet HC ukona nyimbo ciakwa ciothe hau iria njeru ciothe ci hau na ni thank you no ndo okorwo kini support mutungatiri Yes. nitukorwo tukihoya No ngeithie tu mami turu mugeithie haria nigetha tuhoye Nyina wacikwa kwa wacira ĩ uria gicofo njoro ni ndakugeithia nyina waciko wakwa wacira ĩ ni ndakugeithia muno mami ĩ ndageithia Musaimo ndageithia Robert acio othe maratwirorera Ngai witũ amurathime hoya baba itu thini wa ritwa ria Jesu tuoka mbere yaku Ngai tugikwira ni thengio ni muthenya wa umuthi watwariria uhoro wa uhoti witu Ngai witũ ndahoyara mwiroreri o wothe ugutwiroreire ati uhoti uria naguo tiguo wendaga kana wa mumbire agatuika ndahoya Ngai ugwa tuthikiriria ati kiria Ngai witũ kĩmbengu ĩyo ĩthĩinĩ wake mutumire divine helper amehurutire atuike kiria ari atuike thĩinĩ wa ritwa ria Jesu aria mohetwo Ngai wakwa ati niketha matikana tuike kana nikio gitumite makoro me hau thi Ngai witũ ndauga mohorwo thĩinĩ wa ritwa ria Jesu anointing yaku Ngai nĩ tuangaga nyororo irotuanga na mahote guthonga thĩinĩ wa ritwa ria Jesu Kristo Ngai wakwa no ndahoerwo na Kameme mwathani Ngai witũ ndagwira tuhe platform endelea kumitwara kuraihu na kuraihu thĩinĩ wa ritwa ria Jesu ndahoera Martin wa Janet na the rest oh God Ngai witũ marathime meke wega mahe favor thĩinĩ wa ritwa ria Jesu reke live yao Ngai ikoragwo na millions of people thĩinĩ wa ritwa ria Jesu Ngai wakwa ndaguthaitha ati gutikage mundu aigua kiugo gĩkĩ ĩno mbegũ ĩthie mĩigua-inĩ reke ingire thĩinĩ wao na ihote kumacenjeria muturire na nĩ thĩinĩ wa ritwa ria Jesu ndahoya na ndetikia thank you mutungatiri haya tugukinyia tabarira yo muthenya wa umuthi hau mwerekera wa kwa ndona ni uranjira ni kuma turoima tuge wega wa mwathani witu Jesu Kristo